Merry Christmas, Happy New Year. Nĩngwendete mũno makĩria ngakuwish ũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩhũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Mwaka wa 2026 ndũgũkorwo hiana wa 2025. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ũrĩa waragia na kanua gaku rĩ nĩ ũhingaga. Koguo ingĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria niĩ ndĩta Magdalene Nyambura tuĩka wa kwĩrathĩra maũndũ mega 2026 na hingo ciothe wĩkarage ũkĩmenyaga ũrĩa waragia na kanua gaku nĩ ũhingaga. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Ngai nĩ aiguaga. So ũrĩa ũkwarĩria mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria Januari nĩguo itaringana vile hiyo mwaka itakuwa na nĩ ũrĩa ũkwarĩria. So ingĩkũhoya tuma ũwarĩrie ũtuĩke wa gũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya, utuĩke wa gũthiĩ kanitha-inĩ na sadaka, like jipeane kwa Mungu, upeane familia yako, ujipeane wewe, upeane kazi yako, like ira Ngai atuĩke gĩbara thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2026 tondũ tũtiũĩ maũndũ marĩa megũkorwo me mbere itũ. Na rĩu rĩ, harĩ arĩa matanjũĩ, harĩ arĩa ageni, hamarĩtwo njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria, na ngagũcokeria ngatho nĩ gũkaga thĩinĩ wa channel ĩno, ona nĩ gũka thĩinĩ wa channel ĩno. Karibu sana. Tuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũtuĩke wa kũmenya Biblia na Gĩkũyũ. Ndĩmĩthomaga na Gĩkũyũ nĩgetha nduĩke wa gũteithia mũndũ ũtoĩ Biblia na Gĩkũyũ atuĩke wa kũigua ciugo icio na Gĩkũyũ ũrĩa cikoragwo cikiuga. Nĩ njũĩ nĩ mũthomaga Biblia, but andũ aingĩ mathomaga Biblia ya Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Gĩkũyũ nĩ rĩa mũno. Yes, mekuo, but nĩ rĩa ti andũ acio aingĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngenda gũkinyĩra o mũndũ atuĩke wa kũmenya Biblia na Gĩkũyũ. Na rĩu rĩ, he ibuku tũkoretwo tũgĩthiĩ narĩo na mbere, twambĩrĩirie Genesis kĩambĩrĩria, na rĩu twĩ ibuku rĩa Ndari. Na rĩu rĩ, twĩ Ndari 4. Ibuku rĩrĩ rĩaragĩrĩria ũhoro wa ciana cia Isiraeli, Musa, Haroni, rũgano rũu nĩ mũkĩrũĩ. Rĩu rĩ, no ngũhoe na gĩtĩo mũno makĩria, twambe tũhoe, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Ndari 4, tũtuĩke a kũmĩthoma, na ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũtuĩke a kũmenya ciana icio rĩ, rũgendo rwao rwahianaga atĩa, na nĩ andũ arĩkũ Ngai acagũrĩte. Na rekei tũhoe. Awa, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Ngai nĩ tuoka mbere yaku tũkwĩnyihĩirie mũno makĩria, wikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma tũnua-inĩ twitũ, kuma kanua-inĩ gakwa niĩ Magdalene. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria tondũ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai kuma Januari nginya December. Nĩ guoko gwaku, ti hinya witũ, nĩ guoko gwaku ũtunangĩire mĩguĩ ĩrĩa yothe twĩkagĩrio Baba tũgatuĩka gũkinya December. Ti kuga thũ itirarĩ wĩra-inĩ, cirarĩ wĩra-inĩ Baba, no we na araika aku atheru mũratuĩka gũtũrũĩrĩra Ngai na tũratuĩka kuona December. Baba, twĩna mwĩhoko Baba na thikũ icio ingĩ itigarĩte mwaka ũngĩgathira rĩ, no gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ channel ĩno, thengio nĩ gũkorwo Baba nĩ ũhete andũ marathikĩrĩria harĩa hothe marĩ Baba rĩ, ngahoya magitĩre magĩthiĩ na magĩcoka, tuĩka wa kũmagitĩra nyũmba ciao, marathime Baba mawĩra mao, marathime ciana ciao, cirathime maũndũ mothe metanĩtio nao, tuĩka wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Baba, reke channel ĩno ĩtuĩke ya kũhutia ngoro nyingĩ cia andũ na matuĩke ya gũkũmenya mũno makĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma Ndari 4, Akohathu. Rekei tũmenye mũhĩrĩga ũyũ kana andũ aya metagwo Akohathu rĩ marĩa. Jehova akĩra Musa na Haroni atĩrĩ, thĩinĩ wa Alawii rĩ, tarai rũhonge rwa Akohathu, tarai, count rũhonge rwa Akohathu kũringana na mbarĩ ciao na nyũmba ciao. Mũtare arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Ũyũ nĩguo wĩra wa Akohathu thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Wĩra wao nĩ kũmenyerera indo iria theru mũno. Rĩrĩa kambĩ ĩgũthama rĩ, Haroni na ariũ ake marĩtonyaga thĩinĩ wa hema ĩyo, makaruta gĩtambaya gĩa gũcurio gĩa kũhakania na makahumbĩra ithandũkũ rĩa ũira nakĩo. Ningĩ marĩhumbĩre na gĩthii kĩa njũa cia pombo na mare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mũtheri igũrũ rĩacio na matonyie mĩtĩ ya kũrĩkuwa handũ hayo. Nao
mare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu igũrũ rĩa metha ya mĩgate ĩrĩa igagwo mbere ya Jehova, na mamĩigĩrĩre thani nene na bakũri na ndigithũ cia magongona ma kũnyuo, na mĩgate ĩrĩa igagwo hau hĩndĩ ciothe ikare o hau igũrũ. Macoke maigĩrĩre gĩtambaya kĩa rangi wa gakarakũ igũrũ rĩa indo icio, na ningĩ mahumbĩre gĩtambaya kĩu na njũa cia pombo na matonyie mĩtĩ ya kũrĩkua handũ hayo. Ningĩ moe gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mahumbĩre mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩrwo matawa ũrĩa mamũrĩkaga hamwe na matawa maguo. Ningĩ moe gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mahumbĩre mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩrwo matawa marĩa mamũrĩkaga hamwe na matawa maguo, na magathĩ ma gũtinia ndambĩ na thani cia mũrarĩ wa ndambĩ na ndigithũ cia gwĩkĩrwo maguta ma matawa macio. Ningĩ makũnje mũtĩ ũcio na indo ciaguo ciothe ciohetwo na gĩthii kĩa njũa cia pombo na macigĩrĩre igũrũ rĩa gĩkui gĩacio. Nĩ mare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu na makĩhumbĩre na gĩthii kĩa njũa cia pombo na matonyie mĩtĩ ĩrĩa ya gũkuo handũ hayo. Ningĩ moe indo ciothe iria ihũthagĩrwo ũtungata-inĩ wa handũ harĩa haamũre macikũnje na gĩtambaya kĩa rangi wa bururu, macihumbĩre na gĩthii kĩa njũa cia pombo na macigĩrĩre igũrũ rĩa gĩkui gĩacio. Ningĩ nĩ marute mũhu kuma kĩgongona-inĩ gĩa gĩcango na mare gĩtambaya kĩa rangi wa ndathi igũrũ rĩakĩo. Ningĩ maigĩrĩre indo ciothe iria ihũthagĩrwo gũtungata kĩgongona-inĩ, nacio nĩ hamwe na ngĩo cia mwaki na njibe na icakũri na bakũri cia kũminjaminjĩria igũrũ rĩakĩo, na mare gĩthii kĩa njũa cia pombo na matonyie mĩtĩ ya gũkua handũ hayo. Thutha wa Harũni na ariũ ake kũrĩkia kũhumbĩra indo ciothe theru na indo ciothe nyamũre, na rĩrĩa andũ a kambĩ meharĩrĩria gũthama-rĩ, ariũ ao Kohathu nao moke makue indo icio, no matikanahutie indo icio nyamũre matigakue. Akohathu acio nĩo magakua indo iria irĩ thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Eliazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai nĩwe ũrĩmenyagĩrĩra maguta ma gwakia tawa na uvumba ũrĩa ũnungaga wega na mũtu ũrĩa ũrutagwo hĩndĩ ciothe, ona maguta marĩa maitagĩrĩrio. Nĩwe ũrĩmenyagĩrĩra hema ĩyo nyamũre ĩrĩ yothe na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wayo, nĩcio indo iria nyamũre ciĩkĩrĩtwo kuo na indo cia wĩra. Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, menyerera mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Kohathu matikaneherio kuma kũrĩ Alawii, nĩguo matũũre muoyo na matikae gũkua rĩrĩa mangĩkuhĩrĩria indo iria theru mũno-rĩ. Mekagĩrei ũũ: Harũni na ariũ ake nĩo marĩtonyaga handũ harĩa hatheru na makagaĩra o mũndũ wĩra wake na kĩrĩa egũkua. No ariũ a Kohathu matikanatonye thĩinĩ kuona indo iria theru ona hanini, nĩguo matigakue. Amen. Kwĩna andũ metagwo Gershon. Rekei tũigue ũhoro wao. Gershon. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tara Gershon ona kũringana na nyũmba ciao na mbarĩ ciao, ũtare arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Ũyũ nĩguo ũtungata wa mbarĩ cia Gershoni rĩrĩa mekũruta wĩra na gũkua mĩrigo. Nĩo marĩkuaga itambaya cia gũcurio cia hema ĩrĩa nyamũre na hema ya gũtũnganwo na indo cia kũmĩhumbĩra, ona gĩthii kĩa njũa cia pombo cia kũmĩhumbĩra na igũrũ, na itambaya cia gũcurio cia itonyero rĩa hema ya gũtũnganwo, na itambaya cia gũcurio iria
cia kũigĩrĩra nja ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie hema ĩyo nyamũre na kĩgongona na gĩtambaya gĩa gũcurio gĩa itonyero-inĩ na mĩhĩndo na indo ciothe itũmagĩrwo ũtungata-inĩ wayo. Agerishon acio nĩo marĩrutaga wĩra wothe ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo na indo icio. Ũtungata wao wothe ũrĩa wa gũkua mĩrigo kana wa kũruta wĩra ũngĩ ũrĩrutagwo ũtongoretio nĩ Harũni na ariũ ake, na inyuĩ mũrĩ magayagĩra wĩra wao wa kĩrĩa gĩothe marĩkuaga. Ũcio nĩguo ũtungata wa mbarĩ ya Gerishon hema-inĩ ya gũtũnganwo. Wĩra wao ũrĩrutagwo ũtongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. Amerari. Tara Amerari kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao. Tara arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtũngana wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Ũyũ nĩguo wĩra wao ũrĩa mũrĩrutaga mũgĩtungata hema-inĩ ya gũtũnganwo. Wĩra wao nĩ gũkua buremu cia hema ĩyo nyamũre na mĩgĩko yayo na itugĩ na itina ciacio, o ũndũ ũmwe na itugĩ iria cirigĩte nja hamwe na itina ciacio na hĩgĩ cia hema na mĩhĩndo na indo ciothe ciacio na kĩndũ gĩothe gĩkonainie na kũruta wĩra ũcio. Gayagĩra o mũndũ indo iria agĩrĩirwo nĩ gũkua. Ũcio nĩguo ũtungata wa mbarĩ ya Amerari rĩrĩa marĩrutaga wĩra hema-inĩ ya gũtũnganwo matongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. Gũtara mbarĩ cia Alawii. Na rĩrĩ, Musa na Harũni na atongoria a kĩrĩndĩ nĩ matarire Akohathu acio kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao. Arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokire gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo matarirwo na mbarĩ ciao marĩ andũ 2,750. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa andũ othe arĩa marĩ mbarĩ cia Akohathu arĩa matungataga thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa na Harũni mamatarire kũringana na ũrĩa Jehova athĩte Musa. Agerishon matarirwo kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao. Arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokire gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo matarirwo na mbarĩ na nyũmba ciao marĩ andũ 2,630. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa mbarĩ cia Agerishon arĩa matungataga thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa na Harũni mamatarire kũringana na watho wa Jehova. Amerari matarirwo kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao. Arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokire gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo matarirwo na mbarĩ ciao marĩ andũ 3,200. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa mbarĩ cia Amerari. Musa na Harũni mamatarire kũringana na ũrĩa Jehova athĩte Musa. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Harũni na atongoria a Israeli magĩtara Alawii othe kũringana na mbarĩ ciao na nyũmba ciao. Arũme othe a ũkũrũ wa kuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokire kũruta wĩra wa gũtungata na gũkua hema ya gũtũnganwo, mũigana wao warĩ andũ 8,580. Kũringana na watho wa Jehova ũrĩa athĩte Musa, mũndũ o mũndũ nĩ agayagĩrwo wĩra wake na akerwo kĩrĩa egũkua. Ũguo nĩguo matarirwo o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Amen, amen, amen. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtheru na Biblia ĩno yaragĩrĩria Ngai niwe wateithagia andũ acio mandĩke Biblia. Koguo waigua kiugo kĩu nĩ Ngai, ũguo nĩguo Ngai augĩte gwĩkwo, tondũ Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ũbatiĩ kũmĩthoma wĩna wĩtĩkio mũno makĩria ũndũ ũcio ũrathoma nĩ ũkũhinga. Na hau niho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, akwende mũno makĩria, akũgitĩre, akũmenyerere we na nyũmba yaku. Na mwaka wa 2026 twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ mega na twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ egũtũtongoria, Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra haro iria iriũkaga, tondũ ti kuga atĩ tũtirĩcemanagia na maũndũ rĩ. Ngai nĩ arĩtũheaga hinya wa gũtũria. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.